Mogorano kameme Eto ginyaneru Nakayoka moige Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ kũndũ mũgũthaithi Jehova. You're tuned to Kameme Kayoka Mwingi. Master, DJ MacD. Wenda kayo enyage Nige nada mono
shakwa iriandeyaga mai maranyoaga onangu shakwe hoba shione nowe moheyaga Gaka nĩ kameme kayoka mũingĩ. You're tuned to kameme kayoka mũingĩ. Mono kore o deringa kore Kameme TV. Gari wakuanyeda DJ MacD. Ota puliwedo Wakua magagano. You're tuned to kameme kayoka mũingĩ. Nanie mana waku Dude kagireria. So you are caring for Daddy no ajoe Diodai ni amaito Na uke menyerera Hede yoiteyo You are my father Nanie mana waku Dude kagireria. So you are caring for Nige doka veno Duliwa diganeli. You're tuned to kameme kayoka mũingĩ. Kagite na orine. You are my father Nanie mana waku Dude kagireria. So you are caring for Hedi yade toro No me nyagerera Wakioka jarahora Wendewe hinya wakwa. You are my father Nanie mana waku Dude kagireria. So you are caring for Niweru magarero Yakuonai udukero Niwe mu
Kenji Metemo dito angoro deine Dire che no kenge kega Yago kurera Amukerai gongona Yankoro yakwa Yatoraga Dumaine Okenya nekera Ere hilderi Goroya kwa deine Nanyerune ngokenera Uderi usyo aku Amukera igongona Yankoro yakwa Niguo Ngai tuoka kiroko kia umuthi ndahoya mwathani wa mukira igongona ria ngoro yakwa tunyihite muno makiria muthamaki wa thamaki Ngai wa ngai ciothe we uturaga muoyo we waikirire mithingi ya thi na iguru mwathani we matamburukirie mutamburuko wa iria no gikira mutamburuko wa matu ne tuoka na twathengerera giti giaku kia unene Jehova tunyihite muno makiria tugitambura ati we niwe Ngai na we niwe mumbi wa iguru na thi indo iria ciothe tuonaga na iria tutonaga ciothe ciombirwo ni hinya na uhoti wa guoko gwaku Jehova Ngai mwene hinya wothe tuthengereire giti giaku kia unene Jehova ngoro citu mwathani nyihite muno makiria ni kumenya ati niwe Jehova Ngai utumite tuonekane muthenya wa umuthi niwe Jehova Ngai watuma tukorwo twi muoyo ni turacokia ngatho turakoinamirira tukiuga we mutheru Jehova gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe iguru na thi ona rungu rwa thi nowe wika wagireire kuinamiriro nowe wika wagireirwo Jehova Ngai gutio ninginyihite muno makiria mwathani ngiuka gucokia ngatho kuri we ni tondu wa utugi waku na tha ciaku na wendo waku munene ma uria twendete naguo Jehova Ngai munene wa ita ni twathengerera giti giaku guthathaiya murungu ritha kuga we mutheru Jehova kiamukire ugocio mwathani amukire igongona riri twaruta mbere yaku mwathani rucini rwa umuthi riro twikaria gwitikirika maitho-ini maku Ngai twakuhoya Engukwinera lwembo papa muthamaki wa thamaki ciugo cia kanua ona itingĩigana gũtarĩria mawĩko maku na gũtarĩria ũnene waku Jehova mutura muoyo Jehova Ngai nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene na ũgatũringĩra ciama aba nĩ ũtũteithĩtie mwathani na ũgatũrũĩrĩra mbara ciothe na magerio na makĩria Jehova Ngai ũgatũhonokia na ũgatũruta mĩnyororo-inĩ ya ngoma riu kirogo kia umuthi Jehova ni turi na wiyathi wa guka mbere ya giti giaku kionene gukugoca na gugutia ona gukuambararia muthamaki wa thamaki kiamukire ugoci wothe Ngai kirogo kia umuthi ithue mwathani nie na muthikiriria wa kamembe ni tuoka Ngai kuruta ngatho ici twahoya mwathani ciitikire tugithie na mbere mwathani tuhoya gutherio niwe mahitia mothe na mehia maria tungikorwo twikite Jehova Ngai magirĩrĩria igongona rĩrĩ rĩkinyanĩre mbere yaku Ngai tuhoya gutherio na tuhoya kurekerwo niwe Ngai twakuhoya na riu Ngai mwega na mutugi ni turi na ngatho ni tondu muthenya one wa kirathimo ni turacokia ngatho ni tondu wa utugi waku ni wega Jehova Ngai ni tondu wa gutwarahura ni wega baba ni tondu wa guturingaringa ona makiria Jehova Ngai gutuma tuone muthenya ungi wa kirathimo riu Jehova Ngai tunyihite muno makiria tukiuga ni wega ni tondu wa ũgima wa mwiri ni wega Ngai ni tondu wa meciria mega mari utuhete muthamaki wa thamaki ni wega Jehova Ngai ni tondu wa ithenya riri utuhete nigetha tuke tururungane ha mwathani gucokeria ritwa riaku ngatho na gukwambararia Jehova Ngai ndagikuhoya mwathani we onanie ona tugithie na mbere na tabarĩra ĩno ni tukwihokete Jehova Ngai ni twetereire mwathani kwaririo niwe na ni twihokete ati kwina maundu megwikika thiini wa ritwa ria Jesu ucio mwathani ũrathikĩrĩria mwathani ngoro yake iyũrĩte ũritũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera Ngai mwega na mũtugi nĩ ndakũhoya ũrotuĩka wa kũmwehereria moritũ mothe mĩrigo yothe Jehova Ngai ĩgĩkorwo ciande-inĩ ciake Jesu ndakũhoya ũtuĩke wa kũmũhe kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugi have your way my God ririkana ũcio ũratũthikĩrĩria mũrwaru ũcio ũkomete thibitarĩ ũrĩa ũngĩ mũciĩ mwathani na ruo nĩ ndakũhoya ũtũme kiugo gĩaku kĩna hinya na kĩna ũhoti na nĩgetha Ngai mũthikĩrĩrie wako ucio mũrwaru amũkire kũhonio kuma kũrĩ we mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ family citũ nĩ ndathime ciana citũ nĩ ndathime bũrũri witũ nĩ mũrathime mwathani twakũhoya Ngai we ũtũraga muoyo ũthiĩ na mbere gũtũhanda wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
Turacokia ngatho Mwathani tukahoera kanitha waku mutheru Jehova Ngai kuria guothe ciana ciaku Mwathani aria metanitio na ritwa riaku ndamahoera nigetha Jehova Ngai umaturie no memenyerere na makiria Mwathani umambararie. Turagucokeria ngatho Mwathani tondu twakuhoya ni wiguaga na ni utuhingagiria. Turahoera na bũrũri wa Ukraine Ngai mwene hinya wothe ni tondu we niwe wathanaga athamaki othe athe Jehova Ngai niwe Mwathani ukoragwo ukimatha na ni njui Jehova Ngai ni ugwathana thiini wa bũrũri ucio Mwathani twamahoera uri tuike wa kumahe thayo twamahoera Ngai umarũirira twamahoera Mwathani Jehova Ngai uhutie Mwathani ngoro cia aria Mwathani macugireire mbara icio nigetha Ngai magwitigire na metie thayo. Twahoera ciana na atumia twamahoera othe Mwathani aria arwaru utuike Ngai wa kumaririkana. Leo na ithuĩ Jehova Ngai niwe twihokete niwe twihokeire muthenya wa muthi Jehova Ngai niwe tucũthĩrĩirie tutire na ũngĩ Mwathani we niwe ũteithio witũ we niwe rĩũrĩro ritũ mũthamaki wa thamaki tutire na ũngĩ tũngĩcũthĩrĩria muthenya ũyũ wa muthi tutire na ũngĩ tũngĩtengerera Ngai wa Ngai ciothe we niwe mwĩhoko witũ we niwe ũteithio witũ Mwathani ũngĩgũka gũtũteithia gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia Jehova tũkwĩhokeire mũtũrĩre witũ wothe twarana na ithuĩ Jehova Ngai twarĩrie Ngai tutungatire no twaramirie mihaka tuhingũrĩre mĩrango ya irathimo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu tunyite na guoko Jehova ututongorie no tutware thiini wa destiny citũ Ngai wi mwega na wi mwĩhokeku turokirira maroho mothe moru ma ngoma all the opposing powers maroho mothe maria maikaraga kurwa na cioneki citũ nĩmo turokirira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu na turakuhoya Mwathani ututeithie kumbuka otandeli thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu twĩtiganĩrie harĩ we Mwathani tukirathimwo na kambuni ĩno ya Media Max nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Mwathani kũruta ithenya rĩrĩ ũkage kũgocwo na kwambarario o rũcinĩ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiamukire ugoci wothe Ngai twagutia na twakwambararia thiini wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen. Amukira igongona rĩa ngoro yakwa. Panera gua baraya Sherane roshaku Venga ibi tone shama Bere veira Modena terera tene DJ Magdi Goti rena goti Kage aogeta Muteine wa mudarafa
tia otiren utheria we yawa moteine wa moga DJ MacD. Yes, a very good morning. Kwigagura nathikiriria kameme kau ka muingi. Mwathani arogocwo Jehova Ngai aroneneha. Ni muhoko wakwa ati Ngai ni athiite na mbere gukurathima na Ngai agakuhe muthenya ungi wa kirathimo na muthenya ungi mwega. Ndina ngatho ngoro-ini yakwa ni kumenya wega ati ni Ngai utumite ngoro ndi muoyo kiroko kia umuthi na nie nawe gukorwo twi haha ni tondu wa gitumi kia Mwathani. Amukira ngeithi kwa na njira ya mwanya muno kuria guothe uratuthikiriria thiini wa bururi witu wa Kenya ona thiini wa njawa ya hirigo cia bururi wa Kenya. Very good morning. Ukiri mwega kuria guothe uratuthikiriria. Ngai witu ni mwega ati atwendete uu. Jesu mire kuria iguru agiuka guku thi ageita thakame yake akikua akinyururio agicambio nigetha nie nawe tutuike agutiika. Jesu witu akigurario nigetha thiini wa nguraro ciake twamukagire uhonio. Jesu witu agithinio nigetha nie nawe tutuike agutonga. Na rucini rwa mothe twina gitumi giothe, we have the right to stand na kudeclare na gwitia kiria giothe turavatara ni tondu Jesu ni arihite thogora. We wohetwo thiini wa minyororo ya mehia, wohetwo thiini wa minyororo ya thina. Jesu haha nigetha atuike wa kugarura muturire waku. Na kuguo rucini rwa mothe ni gwenda wambatirie witikio waku no menyete ni kuri na Ngai ugwitetera maritwa maku, ni kuri na Ngai umenyete ati wi muoyo rucini rwa mothe. We gukorwo wi muoyo ti tondu wa mutino, ti tondu wa mubahati. Asha, it's not a surprise to God. Ndugeciria ati Ngai ni athituka ni gukorwo we wi muoyo, no we wi mubango-ini wa Ngai. Ni Ngai wa kwarahura na kwarahura ni tondu ena gitumi nawe. Akwarahura ni tondu ni kuri na undu arenda kuhingia nawe, ni kuri na maundu arenda gwika kugerera we. Na koguo ni wega gwitikira na kwira Ngai ni wega ni tondu wa guguthura gatagati-ini ka andu aingi, agaguthura rucini rwa mothe ukorwo wi muoyo nigetha mwambararie na nigetha ukimugocithie. Ino ni tabarĩra ya Kwigagura Kiroho kiri muthenya wa mwambĩrĩrio kana Monday mweri 28 February mwaka wa 2022 ni thiini wa gutiriha mweri wa eri na tuingira thiini wa mweri mweru. Ni tondu kwiraga gutiri kindu gitathiraga na gutiri undu utambagiriria, ni kuri na mwisho na ni kuri na kiambiriria kieru. Na koguo ndiretekia ati tukiingira thiini wa kiumia kana mweri ungi mweru ni kuri andu mekweruhirio gwitikio na ni kuri mekweruhirio hinya. Daudi augire ndari mukuru, ndari munini na riu ndi mukuru, no ndona mundu wihokete Ngai
atiganĩirio nĩ Mwathani. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ndekwambia nawe gũgũtiganĩria. He is a faithful God. Nĩ baba mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Gwa kameme kau ka mũingĩ rũcihandĩte wega thaa 10:36. Kayoka mũingĩ kayoka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ noko gatigagia igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria inonania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Kabisa gũkũ nĩguo Kameme Kayuka mũingĩ ndĩrona cihandĩte wega thaa 10:37 audio ratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ. No aranĩrie naniĩ kũgerera 20014 na thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa PK Karitei original na kũrĩa Kameme FM official. Na nigetha tukiaranĩria Ngai witũ agĩthiĩ na mbere gũtũrathima na agĩthiĩ na mbere ona gũtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Ngai cokia ngatho mũno wakĩrĩ mũthenya wa Monday mũtugo twĩna DJ MacD in the house. Yes. Karibu sana. Good morning. Mwana kwa Kevishoi. Ni Karen. Ni Karen ni mwathami. Kevishoi nĩguo ciaro. Karen ni kogora. Ni kogora ii. Ni rĩu rĩ. Yes. Mwathani agocwo. Amen amen. Ndũ wakĩraria wega twagĩtigana kũrĩa Kameme TV. Twikũraria mwaki na tukagoca Ngai. Nĩguo. Tondũ ntwarahuka. Hena kĩndũ kĩega mũno. Ndũ twendete wa Ngai mũno. Yes. Na ngũcia no tũtongorio nĩ 1 Peter 4 that is chapter 4 verse 8. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Above all, love each other deeply because love covers over a multitude of sins. Eni. Koguo kwendana rĩ, ĩko rĩrĩ athani. Nĩguo. Nĩ wega mũno twendanĩte. Ta rĩu ngĩũka ũguo nĩ ndona rĩrĩ. Yes. Mũndũ gwĩtwo Miss Ukraine etagwo Anastasia. Yes. Elena. Ena mũcinga mũnene mũno. Onake nĩ aingĩrĩra haro. Nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa naguo wa bũrũri. Ndika nĩ ũrona. Ndona. Ũyũ mũtumia harĩirie. Nĩ mũirĩtu harĩirie wega mũno na akamenya atĩrĩrĩ bũrũri wakwa ndũgũthira. Ena kĩ? Nĩ wendo ũrĩa naguo wa bũrũri. Nake Jesu Kristo wendo ũrĩa naguo wa witũ rĩ nĩ mũnene gũkĩra nginya wendo wake. Wendo ũyũ wa mĩciĩ wake wa bũrũri. Tondũ oya mũcinga akarũe. No tũngĩturia maru. Very true. Ngai nĩ agũtũigua na haro nĩ gũthira kabisa. Tondũ ti mũndũ ũngĩrũgama Karitei ũguo nĩ agũ-support haro. Aca. No menya atĩrĩrĩ rũciũ mararũa nĩguo tũmenya atĩrĩrĩ mararũmĩra kĩndũ gĩtagwo command kana order ya mũnene wao. Of course. Ta ũtũrarĩ handũ ira launch ya mũndũ gwĩtwo Rachel Jerry. Na Bishop Jeje aratwĩra atĩrĩrĩ ona mũnene wa bũrũri nĩwe komanda thaa ici angiuga atĩ Uganda ĩrekererio matingĩaria tondũ nĩ onda mahetwo. Rĩu nake Ngai angĩonda kĩndũ Karitei ũhoro ũcio ũkinyaga hau na twĩna mahoya marĩa tũmwĩtĩtie ũgakora tũmũhoete nĩ akũonda haro ĩno ĩrũgame tondũ command yauma kwĩ mũnene gũtirĩ ũndũ ũngĩarĩrĩrio. Ĩni na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ athanaga igũrũ agathana gũkũ thĩ nĩguo na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ huhũkanio icio cikũrĩa bũrũri ũcio wa kũrĩa Russia nĩguo na kũrĩa Ukraine nĩ atĩ Ngai nĩ gũthiĩ na mbere kũhoreria. That is true. Na Ngai witũ nĩ gũthiĩ na mbere gũkĩrũĩrĩra nĩguo arĩa matarĩ na hinya tondũ kũrĩ na atumia, kũrĩ na ciana, kũrĩ na arwaru na ithuĩ no gũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere kwambararia bũrũri ũcio na tũtigũtiga nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo matigari na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo jeshi kana andũ metagwo watchmen. Watchmen wĩra wao nĩ kũriĩra na gũtigĩrĩra atĩ itũũra nĩ rĩagĩkorwo rĩna thayũ. That is true. Kabisa. Gagicokia ngatho nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩigua mĩtukanio wa nyĩmbo kuma moko-inĩ ma DJ MacD thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 20 tu na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wawe ũrathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũkĩrĩ. 20014 nĩyo namba ya SMS. No waranĩrie na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makĩria mothe nĩ ngĩragĩkĩra nĩ tondũ wawe ũrathiĩ na mbere na gũtũirorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM official. Nona kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa maratwĩrorera kũrĩa especially kuma kũrĩa mwena wa diaspora ya kũrĩa ũguo rũgongo na kũrĩa ũguo Saudi Arabia, kũrĩa andũ me kũrĩa ũguo mwena wa
kule dumekule mwena wa Toronto, Canada. Neguo. Yothe magituthikiriria na tukakigosha Ngai na tukakira Mwathani ni mwega ni tondu wa tugi wake na maundu maria Ngai agitwikire. Neguo. Rucini rwa muthe no nyende tutwiharirie maroho maitu ni tondu Ngai ni haririe kwaria na ithui na ni wega guthii na mbere gukioya antena na kugucia area nigetha wigue matu-ini kurerwo atia muturire-ini wakwa ndagutwire na bemwe ndugigayana ugosi na mudo nayo goreno yakwa egitwika gituro gyaku ugutura uri Ngai munene Ngai monene ugutura uri Ngai monene Ngai monene ugutura uri Ngai monene Wiguru ria mothe wathani wothe ni waku gutire mundu ngigukararia mirimo na gikuo yothe rungu rwaku ugutura uri Ngai munene na tukuthina mbere na rwimbo ruu no ndagika ino nyambe ngumenyithie meri matatu megie K24 Plus app. Kabisa riu kwina njira ya gukenera video iria wendete muno okure guothe ungikorwo ri ni tondu riu kwina K24 Plus app. Eno ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. Na K24 Plus app ina channels mirongo cia free ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na magi maigi. Na nigwina app ino ya K24 Plus app no thikiririe tafarira ya radio o yothe iria wendete o hamwe na tafarira cia TV. Na ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini, urabatara app imwe tu, K24 Plus app peke yake. Download app ino thiini wa Google Play Store na thiini wa App Store ya thimu yaku muthenya wa umuthi nigetha uthii na mbere gugikira na mwago wa K24 Plus app. Kabisa tugithie na mbere gwa kameme kau ka mwingi tigaritie dakika 16 cihande wega thaa 11 cia rucini. Kure guthe uratuthikiriria karibu sana mundu gwitwo Sarafina Kinyanjui, a very good morning ni tondu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui kirogo kia umuthi. Ndagucuthiriria na ngakuna ukire okure thiini wa Facebook ni urokire. Thank you so very much. Mwena mundu gwitwo Celine Wainaina na gikirora kuria thiini wa ruthingo rwa Kameme FM official aria makirokire kuria rucini rwa muthe kuyandikithia na gwitikira gukorwo ho thiini wa kanitha uyu ona ukono agaithio muno ni mutumio twendete muno. Yes, etagwo Jennifer Karangi. Jennifer Mono wa USA atuna kole live on Facebook okay ya PK Karitei yakauge kwa mono okay na neturathie wega na Ngai tugitagira mahinda mare mothe. Amen. Riumagariro na ihondokero Ngai koragwo hamwe na ithui. Very true. Njuroge Kimenyi mechanic kuma kuria Thika. Thank you so very much. Daniel Ijau akoragwo kuria Qatar Doha na jesio the Doha Qatar. Very good morning kana Ngai murathime muno. Ni turi na Winnie Liz na murogo tugithua koine wa Kamasharia. Thank you so very much. Murogo to Aflins
Niguo. Offlins. Riu karaja wa digital. Arogatire morning PK. I'm your silent listener. I'm proud of you. Be blessed. Wow. You bless me every morning. Amen. I want to wish my sister in Seattle happy birthday. Tago Ruth Wairi Munuwa Jera. One Jude. Niguo. No le Afflins. Niguo. Tabitha waithira na mundu gwetwo Gladys Kamau. Safara kuhororiwa na Monica Wajiro. Mwagi wa Kanopi kuma kule Zimmerman, Jose Kiongozi, Shine Pato na mundu gwetwo Male Junior ekole Doha Qatar. Goko ri. Kwena mundu gwetwo Bwana Jonte. Yes. Kana Bwana John Kajonte ajiraini. Aruga gari KDA 774V. Tuned from Juja on my way to Nairobi City. Okay. Imagine. KDA 774V. Thank you. Githwa koinega kuona rigi. Mwaniki wedo mwaniki thegio muno. Murogo One Peters, thank you. Na mudogo weto Sweet Millie Ngauri, thank you. Ruth Kepia kauge kwa muno kwa githire jabe goto Karitei muno. Na mudogo weto Shiko Julia. Thank you so much. Tuned from Gilgil. Na masikario kia kauga atiriri. Tuned from Kasa hatiri udogi. Kabisa. Na nekwega muno. Tuthiete wega muno. Ndenda tucoke thini wa mix iki ya ndagika ciganona. Nyimbo horeru gucia guthathaia Ngai rucini rwo muthi. We uratuthikiriria kuri guothe uratuthikiriria. Ni ngwenda tu ngoro yaku uthi na mbere kumiambararia kwi mwathani. Tugithi na mbere kugoca Ngai kiroko kio muthi. Itikira ngoro yaku ihenjeke mbere ya Ngai. Let us all be humble before the Lord. Ngai arauga ati ni endete muno mundu mwinyihia na akauga ati ari othe menyihagia ni aria mabararagia. Guo niguo arauga na ni wega kwinyihiria Ngai na Ngai ni athuire mundu mwiti. Kiugo kia Ngai kiugaga God hates the proud na augaga ati mundu mwiti ungikona mundu agitia ungikona mwitio handu umenye kugwa kwi hau thutha. Pride comes before a fall. Hindi na mundu wothe akorwo na pride kana mwitio kugwa gutikoragwo haraihu. Nitawonete arateri matoranaga wona karaja wa digital ukamenya DJ Double J thutha kugwa ungiona pride ugiona pride ni igira wona pride ni igira murango umenye downfall hau thutha itikorwo itiganite kunene kugwo ri rucini rwo muthe kire kingituma tuhenjeke muno ni ku acknowledge ati uguo tuhana ti tondu wa kwirutaniria gwitu uguo tuhana ti tondu wa hinya witu na ti kwagirira tugakinyiha muno na tugathie pio nigetha Ngai onekane na kugwo rucini rwo muthe itikira nawe uratuthikiriria kunyiha muno makiria mbere ya Ngai ni tondu uguo hana kiu wina kio ti tondu wa hinya waku no ni tondu wa tha cia Ngai ni mwathani ututeithitie tiga ni Jehova ukoretwe mwena witu ari na rithe witu tiga ni Jehova ututeithitie tiga ni mwathani utunyitite na guoko tutingiri haha riu gwa kamemeka ukamwe gitigariti wega ndagika 10 na muthuri witagwo Dominic ri urakimuririkana kuma kure ikino ni mubira rona niturakorwo tukimuhoera rucini rwo muthi tukihora mutumia wake witagwo Hana ni turetekia Ngai ati ni guthie na mbere gwika maundu manene na no ari tuhe wira Dominic no ari twaririe ari tuhe wira meja bayo magia muno so ajera ndahota gukoma wega ruhoro cio no amuguthire kindu atare hariirie very true no tukamwira atiriri iciema ciothe ciana ringo ri haria Ngai ahonokagia mundu ri gutire handu mundu agwagira kabisa ni Ngai ukoragwo bangite ati ni ngakugeria na igeria tariri na nguhotanire na ritiga gutoria kabisa na thank you so very much. Request yaku ya rwimbo no mekie kugerera 20014 You're tuned to Kameme Kayoka Mwingi. Oh my God, DJ MacD. Nawe tokia ukaga niko igwa
kameme kayuka mwingi. The Scratch Master, DJ Mac D. Usha Jehova beotora gyakeolia neigeoya gulie kyolia umode noleke diganera na shuga ojeraga demeke kaga abega kolia tekia Usha Jehova beotora gyakeolia neigeoya gulie kyolia umode noleke diganera na shuga ojeraga demeke kaga abega kolia tekia Abaraja koroya kwa madani Ote gotoria mauru madeno kabisa ni marurumukia ngoro yakwa mwathani kiroko kia umuthi. A very good morning shone DJ Mac D agatutukanalia mutukani ucio wa nyimbo cia guthathaia Ngai kiroko kia umuthi. Ni ngatho cia mwanya muno ni tondu wa guthura ceceni ya kameme kayuka muingi na gwetikira gutirithania hamwe nani na gwetikira gutorana hamwe na ithui nigetha tuthii na mbere kwambararia Ngai, tuthii na mbere kumugosha, tuthii na mbere kumukumia ni tondu gutiri kindu kingi Ngai arabatara kuma kuri we rucini rwa umuthi. Kiria ungika kiroko kia umuthi no kwambararia Ngai. Ngai ndari na magongona arabatara majino, Ngai ndari na mbeca arabatara kuma kuri we. Ngai gutiri na muigana wa ndegwa ungiona wa guka kunengera mwathani, no ne ngwenda gukumiriria na ngwire rucini rwa umuthi kiria Ngai arabatara kuma kuri we ni ngoro yo hehenjeku, ngoro ya kumuthathaia. Na Ngai ni atwendete muno, ngwataniro itu na Ngai ni Ngai akoragwo amiethete kuma kuraihu muno, na nikio igire mugunda-ini agikiga ndamu mugunda-ini akimuiga hau nigetha makorwo makieranagiria na makorwo magicemanagia. No nake tondu shaitani kiria ekaga hindi ciothe ni kurehe utigano kana ndigano ya ngwataniro itu na Ngai. No ni turacokia ngatho kirondoko kia muthi ni tondu kugerera mundu umwe ni kuingirire wihia thiini wa thi, na kugera ungi umwe ni tugite na kurekerwo kwa mehia. Na koguo kiroko kia umuthi we have all the right, tuina hinya wothe na tuina uhoti wa gukorwo tukiingira thiini wa giti kia unene. Ni tuhetwo rutha wa kuingira thiini wa giti-ini kia unene. Amen. Ndio tigiritie ndagika 2 cihande wega thaa 11. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store. Na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa na ndacuthiriria thaa yakwa ni ndirona riu guku gwa kamembe kau ka muingi thaa 11 tigaritio sekondi 3 na tukiruga ithaa riri ni thaa 11 rucini. Idari othe winyoba thikereria wĩra-inĩ thikĩrĩria, ona rĩrĩa wĩna rata thikĩrĩria, rĩrĩa wĩna bamĩrĩ thikĩrĩria. Kabisa guku ni gwa kameme kau ka muingi muthenya wa Monday mweri 28 ni tukirorete gukikiria kurikiria mweri. Actually this is the end of the month, ni mwisho wa mweri
aria makiheagwo mushara riu thaa ici ni njui riu ni magicuthireirie amandiki nigetha amandiki nigetha magikorwo makiamukira mushara tiga kwari horo itu to nona nginya karanja ne mbia kona riu ri kabisa reke ngwire ni mwisho wa mweri na tutarire mushara one no mushara wa gukuthi hena wa kuri iguru twireirwo of course na haria mwisho wa mweri ugakinyira ukondo gwithanitie ndwigwithanitie wega na Ngai ugathia account-ini yaku kora gutire kindu ina ni uru muno ni mutino uru muno gukorwo ati wikarite oguo na Ngai ni akuhete ihinda nigetha ukorwo ukihanda nginya akuhe grace period gakwirira ni agakuhe ihinda niguo nigetha ukumurutire wira na kiria mane ati ndigiruta wira gwa kameme mweri mugima arafu Joel Mushebe okiarihwo that is true ndagiurihwo kana Njoroge James ni tondu riri mundu arihagwo kuringana na wira uria arutaga niguo wira uria wothe urutite niguo Ngai akurihaga kana mundu arihagwo niguo na kuguo rucinirwo muthiri ni uri na undu ni uri na account ya mawira maku maria wikagia ho tondu wira uyu tutungataga kana wira uyu turutaga thiini wa muturire uyu kana thiini wa thamaki wa Ngai twikiraga thiini wa account kwi mishara imwe tukarihirwo guku niguo na kuringi nikio Jesu amerire ni muoyo maita igana muongirwo maita igana na maundu guku thi muongirwo maita meri ni kuga ati ni kuri na mushara turihagwo guku thi na ni kuri mushara twetereire gukarihwo mucii wa matuini na kuguo ni wega account yaku gaikara ukimikagia kindu ko ni rathoma itige guthoma ma negative ni wikagia account yaku kanyamu nigetha muthenya uria ukienda guthie kuruta kana ku withdraw ugakora kwina kindu ni kuri na muthitho wigaga thiini wa account yaku ati muthenya umwe muthitho ucio ri no tuike wa gugaguteithia hindi no ratamburukia guoko gwaku gatuka kirathimo kwi mundu uri ungi hindi ro rerutira thiini wa utungata na wira uyu wa mwathani turauga atiriri ni account yaku rathie na mbere gwikira kindu na muthenya wa thina ungigoka ri hindi ria gukambarara gukorwo na mbara ri ugacoka hau ni ukaririkania Ngai kaundu kega waneka ni gugakorwo na kindu ungihota kuruta na nigetha utuike mundu wa gukirathimo kuoguo ri ndugeciria ati kwina muthenya umwe ugoka urihwo mushara wa andu aria angi wa mundu uria ungi kana wa pastor wanyu gutiri uguo kana wa mami wanyu kana wa baba wanyu mundu akarihe wika hendo kaingira fegi Karitei wone fegi yaku ndire onaki umenye hau na straight umenye hau wakini we na riko mwe hamwe gokamebe kamwe gitigiritie hitukitie ndagika ithatu thaa 11 na ndina mwire twi haha ndenda gukorwo ngienda kumutambura muno etagwo Lucy Maxwell Lucy Maxwell thomaga kuria kanitha-ini wa Victor's Assembly kuria mwena wa kuria kwa Bishop Theuri pastor wake ni Pastor Ruth wa Moyo ndio thikiririo rwimbo ruru rwake rwitagwo Matuko Ushitago Lucy Maxwell na mweri 13 Sunday mweri 13 March ni agakorwo kiruguria rwimbo ru kuria kanitha-ini wa Victor's Assembly Church Nairobi kuria Casino Cinema ni kuria kwa Reverend Ruth wa Moyo ugo Lucy Maxwell mweri 13 March tugetio ta wiki igire na presiding pastors ma ekoro Bishop Theuri Maina na Reverend Ruth wa Moyo aini na one igi muno ne mtoga ikoro to ikunega to ditunyitirire kairitu gakagaitu tagwo Lucy Maxwell ni rauga kwi mahinda magoka ndurire na ndurire cigokanirira mundu na muru wa nyina mokanirire ndio niguo mugakorwo mukimenya ati matuko ma muthia matire haraihu muno na gucoka kwa muru wa mundu gutire haraihu niguo
ndio mukona bururi ta Russia no wajia gukirira bururi uri ungi ta Ukraine na ni mwana wake aerereire bururi waturitwe bururi umwe riu gukinyite handu nginya riu magatuika riu ni othu andu mari hamwe andu maciareirwo same land ni ukamenya atiriri mahinda mamarigiririo matire haraihu Lucy aroga atiriri kaini murakaruna Ngai arakarareke ngwire gutiukaga wega kugo kira twikaga rucini na gukira gukenia Ngai yes to make God happy tondu hindi turamugosha hindi turamwambararia hindi turamuthathaia ni onake ni gutheka thekaga ni onaririkana Rose Muhando akisema Mungu anacheka ni ura umuthathaitie ni uramugosha oh yes no kamuonia nowe Ngai ndarenda mundu wanguka kumunegenera rucini na manegene na mundu wa kumutanga guka kutindu kimuhe angangania riu Ngai une karanja riu roro ria maranjaririra riu ona ndirie bithi ici ni ciana riu ino ni rent Ngai arenda mundu uroka rucini akamwira baba ni kwendete thengio ni maria unjikire gutire Ngai ungi uhana tawe Ngai ni ndeta gutugeria oh yes kwambarario mahinda mari mothe nama Ngai witu ni mwega na ngagoca Ngai kiroko kia umuthi ni njitagwo PK kama wa Karitei na tugukura mundu gwitwo DJ MacD kuma kule MacD Academy ni undu wa mutukanio wa nyimbo na ngagikorwo ngigoca Ngai muno ni tondu wa gugituma tukorwo na ihinda riri we don't take it for granted no ndrete ati ni mubango-ini wa Ngai nigetha ithu tukorwo twi haha na maundu mothe ni makwagirira ni kuringana na wendi wa Ngai kabisa Ngai ni gututua tutuite amuthaithi na kuguo ri it is a privilege to nginya ni Ngai na andu ingi muno angihuthira no Ngai kuona ati ni athurite nie nawe ri githiti gukiuga ati ucio ni mwathani Ngai witu no acagure uria kwenda ni na Karitei ngwira atiriri gutiri handu wakinya umuturire-ini uge ni kugwira gutiri handu ugwirire utiri kugwira maundu mothe Ngai akorwo akubangire kuringana na wendi wake kou karanja ti ati ni kugwira agwirire akorwe guku ati ni kwagire gwa guthie ona oke guku acha ahingura nduka ona ihindi kugurwo muthe Ngai amwira atiriri karanja he handu ngigwira mane maundu Ngai akoragwo abangite akabanga akamenya Karitei muthenya wa umuthi ugukorwo haha muthenya uyu ungi ugukorwo handu hariku ni kabisa na tukigira thiini wa mix egi nyambe gumenyithie cigie K24 plus up jitegeria gumenyithia ati riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete kuria guothe uri ni tondu riu kwina K24 plus app ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free K24 plus app ni channel simiro goiri cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na magi maige. Ningi wina K24 plus app no thikiriria tafarira ya radio yothe ria wendete hamwe na tafarira cia TV uravatara gukorwo na app nyingi thimu-ini aca nginya thimu ikahangaga uravatara app imwe tu na noyo K24 plus app peke yake. Riu ri download app ino thiini wa Google Play Store yaku muthenya wa umuthi na thiini wa App Store yaku nigetha ugithie na mbere gukenerera mwago uyu wa K24 plus app na tondu kou no kungihota gukiona maundu mega kiroko kia umuthi na njoki ngatho ni tondu wa kumirigita for watching kuma kuria kundu gwetagwo Copenhagen. Alizanga nganake akajira good morning, I'm watching live from Kinangop na mrugo Paul Kamuranga akauga following up from Kangango South the shopping center kafati ni kuri Kangango yake adana Kangango ya Rugongo koguo Paulo Kamuranga kuri Kangango thengio muno Mario Nidongo kuri muno wa Kinangop na thank you so very much Makwa Boymani onake thiini na gacokia ga macharia wa muthirwa eni kabisa witu na rwimbo elder wa kanithanyu kanithayo eni by the way muthuri wa kanitha eri athuria kanitha twina Pastor Sir James na twina Njoroge James yani athuria kanitha na ni makoretwo magitunyitirira muno thiini wa utungata uyu na tukigira thiini wa mix yona ni ngoro ngihaririria ni tondu wa kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi na ndetekia ati mwathani ni kuri na kiugo ahaririirie ni tondu wa ngoro yaku na kwina maundu manene Ngai egugika thina mbere kunyandikira ndumiriri yaku kiroko kia umuthi kugerera 20014 umuthi ni muthenya wa Monday ni mwambiririo wa kiumia na ni muthia wa mweri koguo umuthi ni ta mwisho na mwambiririo orphan omega ciokanira hamwe o rimwe
tondu muthe ni Monday turambiriria kiumia no muthe ni mweri 28 tukirekereria mweri na kuguo ni kuri na kiambiriria kieru ona haria harathirire kirondo na gutiri undu kuturaga gutiri undu tari expiry date ini gutiri undu tari expiry date na kuguo ona thina ucio ngikorwo kigerera kana situation yo ragerera na matariki cia muthia no igukinya na twambiririe date ingi njeru na twanjiririe chapter ingi njeru thini wa muturire itu twambe tuingira thini wa mix ya dagika cigana ona guku ni gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ thaa 11 na dagika 12. Umwendete naguo ara wa muruwireire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri arora kuria nyumite kona Ngai mutheri arora ria nginyite kona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri Mweokeire maisha makwa owe Ngai mutheri atharaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndareka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bara mwega nĩwe hete rũtha anjĩke ndereba mũnene arora kũrĩa nyumĩte kona Ngai mutheri arora ria nginyite kona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri ndimwehokeire maisha makwa owe Ngai mutheri DJ Mati kayoria wakoria kwaraga nowe Ngai wa irima-inĩ na wakũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irima-inĩ agatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka rĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau kariene etereire mũraika ũkĩũnjuge maĩ DJ Mati gĩrĩria ũigwe uge wa Jehova eguo yake vale ekuna wetware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka rĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩteithio ũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra Oh my God, DJ Mac D.
tondo moiso waguo nitiri onongege besa were no tiri tondo anagitoka wakio nitiri ona wa mudhiri wole nitiri no moyo wa Jesu ne wa kutura no moyo wa Jesu ne wa kutura amina Haka ni kameme kaipa mwingi nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ.
kabisa goku nigwa kamembe ka kamwigire ucihadite thaa 11 na dakika 21 kuri guothe uratuthikiriria. Very good morning, ni njitagwo PK kama wa Karitei thini wa mutukoni wa nyimbo tukire na mundu gwitwo DJ MacD. Yes, na thank you muno ni tondu wa ihinda riu wagikorwo gitu thakira nyimbo icio. Karibu sana. Nyimbo ira gitukuhiriria kuhira mwathani makeria neguo na tiga tomato mwenda makeria ini na tumenya no tukinyitia no tukinyitia neguo ni kio turagiuga Ngai arogocwo muno, Ngai aroheo gitio, aroheo gitio na riri wothe na tiga tumwikite tukinye haha utire kindu ngihe Ngai ukira Karitei he andu mokira maigua andu ao namatigire angi matiukana magutukithie. Yes, no ithu tuha kwa hinya wa Ngai na wendi wake. Very true. Ni Ngai utumite tukorwo twi haha rucini rwa umuthi na muthikiriria wa kameme ka kamwingi. Very good morning kure guothe urathikiriria kameme na ndretikia ati Ngai nathiete na mbere gwika maundu mega na mawiko ma Ngai namo matingigananio na mawiko ma mundu. Kabisa, thank you so very much. We radhi na mbere kunyandikira ndumiriri ya kurushini rwa umuthi shiro wa Uhuru Market. Asante sana roga, wonderful good morning na ugethiria DJ. Thank you so very much. Mundu gutwa wa gashoni aroga tuned from Kenyatta Roads. Asante sana my brother Alex Karani, Virginia. Asante sana mundu gutwa Mwaura wa kure mwena wa Ikino. Thank you muno tondu wa guikorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Na kĩrĩa ndenda gũkũmĩrĩria nakĩo kĩroko kĩa umuthi nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩiguaga na ũthikagĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ ake no nyamarũraga andũ ake, na nĩ gũkinyaga handũ ũkaigua ta ngoro yaku ĩkũrwo nĩ hinya no ũkaigua ta atangĩanjia nginya kwĩhoka Ngai. Ukahenio nĩ shaitani atĩ Ngai nĩ agũtiganĩirie na Ngai ndakwendete. Shaitani agakuonagia atĩ Ngai agũbangĩire gũkũnina. Shaitani agakuonagia atĩ Ngai agũbangĩire ũthire. No nĩ ngwenda gũkũmenyithia kĩroko kĩa umuthi, it is in the will of God. Nĩ thĩinĩ wa wendi wa Ngai we ũgacĩre, mũciĩ waku ũgacĩre, wĩra ũrĩa ũrutaga ũgacĩre, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda gũtũgacĩrithia. He want to establish us. Nĩ arenda gũtũtua ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrũgama wega thĩinĩ wa kĩmera na thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. Na reke ngũririkanie ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ na hinya mwerũ Ngai aratũrũhũria kĩroko kĩa umuthi, na tũrego kwĩrĩta ũgavere nĩ atĩ Daudi augire ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mũndũ mwĩhoki Ngai atiganĩirio nĩ Mwathani. Ndarĩ ona mũndũ wĩhokete Jehova atuĩkĩte wa gũconorithio. Daudi ndaikarĩte handũ akĩona mũndũ mwĩhoki Jehova atuĩkĩte wa gũcamba kana gũconoka nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkorwo atĩ nĩ wĩhokete Ngai ndũgũconoka mwarĩ wa ithe witũ, ndũgũconoka mũrũ wa ithe witũ nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Ndirĩ ndona, nĩguo Daudi arauga, kuma ndĩ mũnini na rĩu ndĩ mũthuri mũkũrũ mũndũ wothe mwĩhoki Ngai atiganĩirio nĩ Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgũkorwo wa mbere. Ngai ndekwambia nawe gũgũtiganĩria. Ngai ndekwambĩrĩria nawe karakta ya Ngai kana mũtugo wa Ngai ndũkoragwo gũtiganĩria. Nĩ Ngai ũrauga thĩinĩ wa kiugo gĩake nĩ atĩ wĩhe hinya, nĩguo Ngai arera Joshua, be strong and be courageous. Wehe hinya no tuĩke mũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ ngũtwarana hamwe nawe na nĩ ngũtũma ũhote thũ ciaku na nĩ ngũtũma ũgacĩre ona thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ngagũtwara. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gũkũgacĩrithia ona thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũrĩ. Gũtiramakania kana wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kana wĩ nja wa bũrũri wa Kenya, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ wendi wake gũkũgacĩrithia na gũgũtua kĩrĩa arenda ũtuĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ nĩ rũgendo ũkoretwo ũthiĩte, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na moritũ maingĩ, nĩ njũĩ wanakinya handũ ũkanjia kwĩyũria nginya ciũria, Ngai kaĩ aya matongaga, aya marathimagwo, kaĩ aya mathiaga na mbere makoragwo mekĩte atĩa niĩ itekĩte. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũrabatara gwĩka ũngĩ o tiga gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhoka, o tiga gũcũthĩrĩria maitho maku na kũrĩ Mwathani, o tiga kwĩra Jehova ndirĩ na ũngĩ o tiga we nĩwe mwĩhoko wakwa. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ kiugo gĩake kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari atĩ Jehova Ngai witũ ti mũndũ atĩ no ahenanie. Ngai witũ ti mũndũ atĩ no agarũrũke. Ũndũ ũrĩa wothe augĩte nĩ egwĩka no nginya arĩhingia. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩ na ameni. Kiugo gĩake kĩrauga atĩ guoko gwake ti gũkuhĩ atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia. Guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ atĩ no kũremwo gũkũruta irima-inĩ rĩrĩa ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ
ati no kuremwo ni gukuruta mukuru-ini uria uragerera kiroko kia umuthi. Kiugo kia Ngai kirauga Ngai witu guoko gwake ti gukuhi ati no kuremwo ni gukuhonokia. Kiugo kirauga ati matu make matire njika ati no makiremwo ni gutuigua. Hindi ria yothe twetana na iguru, Ngai witu ndacungaga, Ngai witu ndahitagwo ni toro, Ngai witu ndakomaga. Matu make Bible irauga matire njika. Njika ni murimo wa kuhingithania matu ma Ngai witu matire njika. Na koguo ihoya riothe wanambararia mbere ya Ngai, ihoya riothe urambararia kiroko kia umuthi, undu wothe urenda kumenyithia Mwathani, mumenyithie ni tondu matu make matire njika ati no maremwo ni gukuigua. Ndirahoya Ngai arokuigua kiroko kia umuthi. Ihoya riu ukoretwo kihoya Ngai, meririria mauma ngoro yaku, Ngai arocemania na muthenya wa umuthi. Ngai arotuma andu maume kuraihu na gukuhi, moke meriririe Ngai waku, moke makurie Ngai uyu waku ni uriku. Uyu niwe Ngai uria turenda, Ngai waku niwe tukwenda, Ngai uyu uringaga ciama, Ngai uyu wa tha nyingi, Ngai uyu utatiagira andu mauthi, Ngai uyu mwihokeku. Ucio niwe Ngai uria turenda. Ngai arogutua kionereria kuria guothe ugutinda na kuria guothe uguthie. May you be a sign, may you be a symbol of success. Urokorwo kionereria gia gikeno. Andu magetha mundu murathime, reke magwethage. Andu mangikorererio ni moe mundu wendete Ngai, reke makuonanagiririe. Kiroko kia umuthi ndugukorwo kimenyithia gia thina, rucini rwa umuthi ndugutwika kimenyithia kia mirimo. Masaini maria wekireirwo ni ngoma mamathire, signs iria ciothe ngoma gwikiriire cia mirimo, agagwikirira doubt, agagwikirira mathina mothe. Rucini rwa umuthi Ngai ni arakwambiriria na chapter ingi njeru. Ngai ni arakuhumbira na riri wake. Andu makurora ni marionaga riri wa Ngai iguru ria muturire waku. Andu magucuthiriria ri ni mekuona wega wa Ngai thiini wa muturire waku. Ngai arokuhumba favor, Ngai arotuma witikirike ta Jusufu, ati ona thiete bururi wa ugeni, ona thameiri agatwarwo bururi wa kunene, agathie agatuo ngombo. Favor ya Ngai no yari iguru riake. Na ni rucini rwa umuthi ihoya riakwa ni ati kuria guothe uguthie, makinya mothe maria ugukinya, andu aria ugucemania nao, ofisi iria ciothe ukuingira, kuria guothe ukurugama mbere ya andu, ndahoya gwitikirika, ndahoya favor ya Ngai tere yari na Jusufu ikoro iguru riaku. Rucini rwa umuthi ni ndenda gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu ugite ati gutunyita na guoko gwitu, atunyite na guoko gwake kwa urio, atutongorie, atutware, atuteithie nginya tukinya haria Ngai endaga. Na rucini rwa umuthi meciria maku makiria gwika mathabu makuria urorete, no gukorwo ndurona anja, no gukorwo na nduri na mubango. Thaa ici andu marauga form ni gani, we ukauga we formless, nduri nginya na mubango, nduramenya na guguthia atia, ona nduri na kaundu urabanga, tondu wecurania na werora, warora maundu uria mahana, ukona nginya to nginyarara. No ni gwenda gukumiriria kiroko kia umuthi, we wi wa bata muno. Ngai akwandikite ruhini rwake, aragwita mwana wake, na aragwita uyu niwe thurite rucini rwa umuthi. Ndugetikire shaitani akuonie toriganeire maitho-ini ma Ngai. We maitho-ini ma Ngai we kiuma kia ritho riake, na ni thiini wa mubango wake muthenya wa umuthi niguo arauga. Na I know the plans that I have for you. Ni njui mibango iria ndi nayo mutumia uyu, ni njui mibango iria ndi nayo nie ta Ngai. Ndikarite uguo planless, Ngai ndaikarite uguo ati atari na mubango ati maundu mekike. Aca, Ngai witu ena mubango mwega muno no kandikwo, na agakorwo akia outline iguru ria muturire waku na iguru ria muturire wakwa. Na turabatara guthie mbere ya Ngai na kumwira Jehova, ndire na ungi, ndire no ungi ngicuthiriria, ndire no ungi ngikaira, ndire no ungi ngihoka, ndire no ungi Mwathani ndirabatara thiini wa muturire uyu, ndirabatara we Jehova Ngai, Jehova Jire, Jehova Shaddai, Jehova Rafa, Ngai uria tuhonagia. No gukorwo ni ndwari igutindikite muno, igagukinyia handu nginya ukaigua fiu ni uritwo ni hinya, kwaga gukorwo ni mwana waku wa murora ruo ruria ragerera, ukarigwo ngimuteithia atia, ukarigwo na rikorwo hiwi ndagitari, na rikorwo wina hinya urute mwana waku ruo-ini ruria ragerera.
gutiri undu turaga muciari hindi ria rona mwana wake akigaragara ni tondu wa ruo na ndwari ya murimu we atangihota nginya ndari undu angimuteithia ndwari ikinyite handu ri wona ti mbeca njagu no ni ati ndwari ino ni mugitiire hinya ndenda gukwira ni kuri Ngai okaga na karinga ciama ni kuri Ngai wahonirie mutumia waturaga uraga thakame miaka 12 ni kuri Ngai wahingurire maitho ma Batimayo ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihotekeka ni mundu rucine rwa mothe guoko kwa Jehova ni kuri no hoti wa kuhutia mwana ucio waku ni kuri no hoti wa kuhutia muthuri waku kana mutumia waku kana ucio wendete muno ucio murwaru ni kuri no hoti Ngai bitu ni arathie kugarura muturire Ngai ni arathie kugarura rwimbo nigetha kuria kwina rwimbo rwa macakaya Ngai urotuhe rwimbo ruo toria ni tukuina rwimbo ruo toria muthenya wa umuthi ni tondu wa maundu maria Ngai arathie na mbere gutwikira rucini rwa umuthi muthikiriria wa Kameme ni undu uriku ucio ukugiteire hinya kiroko giki ni undu uriku ucio uratuma wone Ngai tariganirwo niwe ni ngwenda gukumiriria ngwire uri mathabu-ini ma Ngai. You are still in the plans of God. Uri thiini wa mathabu ma Ngai. Gutiri undu uguka ofutwo thiini wa list ya andu aria Ngai arathi gucerera muthenya wa umuthi. Gutiri hindi onemwe Ngai agoka kuriganirwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu. Na rucini rwa umuthi Ngai ni aratuma mundu Ngai ni aratuma muraika Ngai ni aratuma uteithio kuma Zayuni undu ucio wothe ukoretwo ugitanya no gitikia Ngai ni aratuma uteithio Ngai ni aririkanite na Ngai ni onete maithori wanarira Ngai ni onete ruo ruri ogereire Ngai ni onete kugirika kuri ogirikite Ngai ni arorete akona maritwa maria wititwo no rucini rwa umuthi Ngai witu ni arathi gucenjeria ritwa Ngai witu ni arathi gukugarurira rwimbo Ngai witu ni arathi guguthamiria nginya ithamirio rieru ni tondu wa maguta ma Ngai iguru ria muturire waku na rucini rwa umuthi ni ngwenda twambararia witikio witu kuri Ngai ni ngwenda twihoke Mwathani owe wika ni tondu ucio nowe ungituteithia mwari wa ithe witu Ngai nowe tu ungiguteithia okorwo ni ugukinyaniria cioneki ciaku okorwo ni ugukinyaniria matanya na mahoya maku no Ngai ungihota guguteithia kiugo kia Ngai kirauga kurumwo ni mundu uria wothe wihokaga mundu no mundu uria wothe mwihoki Ngai ucio hana muti uhanditwo handu iria-ini kana ruĩ-ini muti ucio na kungiara riũa ndũngĩhoha no guciara ciaraga mahinda maguo makinya rucini rwa umuthi wihoke Ngai itikira kuoya ngoro yaku merorie kwi Mwathani etikiria maitho maku macuthĩrĩrie Jehova we wika reke muturire waku utuike ni wa gutongorio ni Ngai na twanetongoria mahinda maingi no Ngai ni arenda gukunyita na guoko gwake kwa urio Ngai wika nowe owe rucio rwitu ria ruhana Ngai wika nowe owe ona ithare uringi uria kuhana na nikio tukirire rucini rwa umuthi nigetha tuneane muturire uyu kwi Jehova uria umenyaga rucio rwitu uria uwe barabara eno uria thiaga uria uwe kuria kwina marima uria uwe kuria kwina mikuru tuoka kunengera muturire witu kuriwe tuoka kwehokera Jehova muthenya wa umuthi ni tondu tutiwe mibango iria shaitani avangite tutiwe yandu mabangite atia no ni turamenya kwina mubango umwe turenda kuiga thiini waguo mubango wa Ngai the plans of God mubango wa Ngai urothie thiini wa mubango wa Ngai muthenya wa umuthi reke ndugabangwo ni andu reke ndugabangwo ni shaitani reke ndugabangwo ni maundu reke ndukahatirio handu kona ni githina kiu ati gigubange gikuiyo ria kirenda reke ndugatindikiririo handu ni mathire macio nginya magubange reke ubango ni mubango wa Ngai muthenya wa umuthi uroingira thiini wa mubango wa Ngai ona wewe nja wa mubango wa Mwathani we ugubangiirwo kuninwo we ugubangiirwo gutahwo we ugubangiirwo kunyarirwo rucini rwa umuthi turakanja mibango yothe miuru ya ngoma miguo yothe ya mbara ingikorwo irungiriirio iguru riaku na iguru ria ciana ciaku na iguru ria wira waku ni uturenda gukanja mibango yothe ya andu iguru ria muturire waku mibango ya gukunina mibango ya gukuhukithia mibango ya gutuma ushae ni uturokirira kiroko kio umuthi na tutige mubango umwe tu wa Ngai iguru ria miturire itu ni undu uri gikeno atia hindi ro kiroguo karora thutha kona kuria Ngai akurutite ukarora kona maundu maria Ngai agwikire
ukagoca ritwa riake no kamwambararia Ngai arotuma kiundu kiurangerera giguthondekere wira ati ni ukomereria mundu umwe ni ugekira mundu umwe hinya ndiraririkana muthenya wa mithenya uria mamia na noga akingua ni tondu wa murimu arigite ginya marigitari murimu aremete dawa cia miti murimu aremete ginya andu aria meitaga aria monaga kana diviners no gugikinya ihinda Ngai mwihokeku agiuka akigiria mami maithori na baba na andu aitu ni tondu wa kuhonia akinina murimu ucio utamenyekaga ginya thibitari ni uriku no Ngai witu agioka na kiherwe borweru na ni nioyo ni tondu ni kuri Ngai matuine ona we no gukorwo mwana waku uramucuthiriria ugakorwo wi helpless karigu ingimwika atia ngumuteithia atia mwana wako na niguo ndimwendete no ni ngwenda gukumiriria ngwire ni kuri Ngai matuine guoko kwa Jehova kuri iguru ria kurucine ro muthe kuri iguru ria mwana waku kuri iguru ria family yaku undu ucio gwikirite hinya na kieha no gakuguoyohia guoko kwa Jehova kuri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu ukuri gwa kamemeka ukamwingi thaa 11 na dakika 37 ngagoca Ngai na ngamwambararia ni kumenya wega ati egukuna thiini wa kigongona giki ni kuri na hinya urauma thiini wa kigongona giki wikurukite ginya kuu uri wega no kuhingura ngoro yaku na witikire mwathani akuyurie kirogo kio muthi ira mwathani rucino ro muthi ni ndirakwiriria I surrender all to you Jesus I surrender all to you ndirerekereria hariwe mwathani oh yes in the name of Jesus ni wega Ngai ni tondu wa kiugo giaku ni wega Ngai ni tondu wa gutumiriria ni wega Ngai ni tondu wi thiini witu ni wega Jehova ni tondu ni ugutuhotanira ni wega mwathani ni tondu ni kuri na undu mweru gwika tukiingira thiini wa mweri mweru wa March mweri uyu wa 3 ni ugutwagirira mweri wa 3 ni ugutuika mweri wa kirathimo ni twacokia ngatho ni tondu wa mweri wa 2 tugiuka muthia wa mweri uyu Ngai tugiuka gutiriha mweri uyu tugiuka kuugira bye bye ni tondu tutikawona ringi ni tukwenda kwira mathina maitu na ndwari na maundu mothe maria turagerera atuna mune megukinya muthia wamo thiini wa ritwa ria Jesu ni tukugia na kiambiriria kingi muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arokuhe new beginning Ngai arokuhe chapter njeru in the name of Jesus Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mwihokeku ndenda kuhoya nawe rucini rwa umuthi ndenda witikie Ngai ni tondu kwina maundu Ngai afangite gugwikira na gugubatara wetu wi align thiini wa kiugo giake rucini rwa umuthi Ngai ndenda gucokeria ngatho ni tondu wocio urathikiriria ni wega Ngai ni tondu kwina andu aingi mwathani maturitie maru mao maitho mao maroretie na kuriwe Jehova ndukareke maconoke ni tondu Ngai ni tutuite itua ni tondu Ngai muthikiriria wakwa ni atuite itua ria gukwihoka ri ndagikuhoya Jehova Ngai uke ukanarua mwathani uhonokie andu aku ukonyamarure andu aku Ngai ndakuhoya ukohutie muturire wa mutumia ucio muthuri ucio mwanake ucio na muiritu ucio hinya waku Ngai urotuika wa kumakinyira ni wega Ngai ni tondu ni gukona mawira mauria Ngai wikite thiini wa miturire ya andu aku na nie kiroko kia umuthi Ngai ni ndiracokia ngatho ni tondu wa kuhuthira kwaria kiugo giaku ndenda kuhoera ucio mwathani hii ni gukinya na kinya nigetha ingire wira-ini mwathani tindani hamwe nake ndahoya favor yaku irorigishiria andu aku tango mwathani ni wega ni tondu wohonio waku ona ni wega mwathani ni tondu ni kuri na mundu uragarurira ritwa no uragarurira muturire thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi ni twaurathira ati ni muthenya wa kirathimo twarathira muthenya uyu ati ni muthenya ukurehe thayu muthenya uyu ni ukurehe opportunities njeru turariria muthenya uyu ati irathimo cio mothe ni igutukinyira kiria gigitu ni tukwamukira in the name of Jesus ni wega Ngai ni twagutia ona twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen and amen. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku ndirona riu ni cihanda wega thaa 12 tigaritie dakika 19 na tugukuna DJ MacD na ndirenda kumunengera kanya kadagika cigana ona nigetha tutukanerie nyimbo cia kugoca Ngai na gacokia ngatho muno ni tondu waku wego githie na mbere guthikiriria na kunyitanira hamwe nanie
nä ngenaga må no hä ndä ä rä a ndä roka kä roko kä o må thenya tå kanyitanä nawe thä inä wa ngwatanä ro. Ihoya rä akwa nä atä Ngai athiä na mbere gå gå tå ria na gå gå ikaria, na Ngai athiä na mbere gå kwä onania ngodie kisari keno cia guthira die thiini wa merie one kware tonyo nene iria yendagirio ikeno na raha cia thi thiini wa merie one kware tonyo nene iria yendagirio ikeno na raha cia thi riu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngarigithĩria ũthamaki gatwĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Oh my God, DJ MacD. You're tuned to Kameme Kayoka Mwingi. Meri ĩyo nĩ yarĩ na ndũnyũ nene yetagwo ndũnyũ ya tũhũ mũtheri yetagio maũndũ ma thĩno marĩa moru matahagia kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo yetagio maũndũ ma thĩno marĩa moru matahagia kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngarigithĩria ũthamaki gatwĩka gutira wigeno kinene kuriaria anakie ni mwathani Jesu imetereire moyo
nakapenda sana na nakapenda kawimbo tuni cia mwiri uyu acio nio makerwa tiriri ni murathi metwo iguru na thi igwigeno kinene kuria ria anokie ni mwathani Jesu imetereire moyo waria wa tene onokia riria agacoka kuri na maroho matuthiganaga Ichidwe kuri na maroho matuthiganaga twahana tuguthere matukahotoma twageria guthie na mbere tukaremwo tondu kwina mitego ikwo twambeirwo ni mangai arotutegurira mitego yothe ngikorwo etegetwo ni shaitani kuria mbere thiini wa muthenya wa muthi ngikorwo kwina mutego ono umwe shaitani agikorwo agubangire ndahoya ngai arogutegurira ngai arotetugurira mitego iyo thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you so very much DJ MacD. Yes. Iri tondu wa gugiuka na guturathima uguo. Thank you so much na nika kana muno tondu riri kabisa marume mothe ndireka hati makwa ni magutugeria urio twendete muno very true urio watumbire urio tuhete rira ataguturihia ni maundu magita macio. It is for the glory and honor of God. Nigetwo DJ MacD. Yes. Na deputy principal kuria DJ MacD akari hara roiro. Okay. Uko wina mwana ukwenda thomere u DJ ni wira ta uria ungi. That is it. Na utungata ni mundu na investing ni wira ni uratungata na ona mundu na kireteiro very true toru tigo kona rege ko hatari ki ningi to guthomithia no thomithia na komenta ciana ici ukamonia njira ĩrĩa njega very true njira ĩrĩa ũngĩgera yes ina ugai ni ni watwenda rĩ 0702 903 081 ni 0702 yes 903 081 na no twetereire cucu wa mukimo cucu wa mukimo ageithio muno na wetereirwo kuria Macdi Academy na thank you so very much ngai athina mbere gukweruhiria hinya na gukorameria mihaka ona gwitikira guka kiroko kiu ni njui ni sacrifice gugitiga toro na gugiuka na ngai agikurathime muno riu na ithuĩ tukorwo tukiambura hema nigetha ngorwo ngitigira giti giki muthuri hete gitio muno gwitwo Gatonyo Mbugua Menton Road itigaritie ndagika 10 tu ciehanda wega thinashara ya rucini. Riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hari uri. Riu kwina K24 Plus app. Eno ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ina channels 20 cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-inĩ ya kameme kayuka muigi kabisa. Tukithiga na mbere, thank you so very much Madam Caro akamiti na rakijira at the moment ekure mwana wa treasury. Thank you so very much. Shuhema magi anajira atiriri nidanathimo muno nikiugo kia Ngai. I feel encouraged na ekure mwana wa ndaguri tiga shui na twi hamwe muno and happy new month. Peter Wago igo arauga PK good morning. Ni ndarathimo muno na ndakena muno ni tondu wa kiugo kia Ngai. God bless you. Shirwa Uhuru Market ona aketaguo mundu gwitwo githua koine wa Kamasharia. God bless you so very much. David Mawagda Spares Korea Kirinyaga Road. God bless you. My brother Peter Nyaga Korea Certified Homes. God bless you so much. Then Doritos mundu gwitwo Jonah, mundu gwitwo Pablo, asante sana. Sangwa Sangtimba, may God bless you my brother Mofam na ge aige mathi na mbere gutwandikira na gututhikiriria kiroko kia umuthi. Gwire ati wewe wa bata muno na we wa mwanya na Ngai witu athi na mbere gukurathima. Ciana ire citu irehariria ni tondu wa kigeranio. Ngai athi na mbere kumarathima na kumaririkana nawe ta muciari. Ngai athi na mbere gukuhe uhoti ona Ngai athi na mbere gukurathima ni tondu wa utugi wake. Na kauga I wish all students in all secondary schools and primary school all the best in their exam.
ucio etagwo Marian na nĩ thengiũ mũno Marian Wangari ũyũ nake etagwo Faith ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku Mĩrĩ Wacuka asante sana Rebeka Mwangi na Dorcas Wangari ndũmĩrĩri cianyu nĩ ndacinyita na ndauga Ngai aromũrathima mũno we wagĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria na kũgerera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook live nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩra bundles ciaku no getĩkĩra kũhũthĩra ihinda rĩaku Ngai arokũrathima mũno makĩria niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wonaga hitho-inĩ Ngai ũcio arokũrũmĩrĩria irathimo ciake Shokia Jehova momoe kumatene Oithi wariri wake Oyoire karo yake Aria marekuo maraina Makena na godera ni Jehova Ogamaire maigoro Mekerera rito riake Soriai, kio shokia Jehova, momoe kumatene. Mekerere, tomo goshegai, tomoe kumatene. Oshioge goshotawe, biwadena igoro. Makiade era moko makune twakoina mirera Kamaire maigoro Mekerera reto riake Amwari tokoriai Kio shokia Jehova Momoe kumatene etagwo Lisa Wamboi wĩmboro wĩtagwo Rũgamai mũkamũ-inĩ wa kameme kau ka mũingĩ mũnene wa nene othe iri waku iyũre thĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩtũũre rĩgocagwo nĩ ngiri na ngiri kinya tene Kamaire maigoro A very beautiful song. Yeah, Lisa Wamboi, a great job. Wow, thank you so very much. Muthikiri wa kameme kau ka mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa Monday mweri 28 February 2022 Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gũkĩrathimwo kĩrogo kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwigagura Kiroho ina no wega ona itakĩrĩ ndĩrauma ngũmenyithie merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ na gũkenerera video iria ciothe ũkoretwo ũkĩrirĩria kwĩrorera o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app ĩno nĩ app ina makĩria ma movies magana merĩ na series cia free K24 Plus app na ina channels mĩrongo ĩrĩ cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ aca ũrabatara app ĩmwe tu nĩyo K24 Plus app. Rĩu rĩ ndũkĩdownload app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago wa K24 Plus app.
Gatho cenyigia cia mwanya muno mundu gwitwo Mwaura wa Upendo kuma kuria mwena wa Nakuru na gakorwo akidirikania ni turaruta ndumiriri itu ya mashaka ya gwe family ya Lucy Ngugi akoretwe muini wa nyimbo cia kugosha kuria muci wa Naikuru na ni turashaka ya tandu wa Naikuru na aini na tukakihoya Ngai ahe family ya nyuthayo na thina na mbere kumumiriria ihinda riri iritu na tukiri hamwe muno. Mwaura wa Upendo ne guthira na mbere agituheaga uria mifango ikihana nigetha tugithie na mbere kunyitanira. Muthuri entegete muno wa kuma kuria gwitu Naikuru Gashura etagwo itha wa Ngari kana George Kagima. Ngai arokurathima muno daddy, praise God and good morning na ugetherie nyina wa Ngari muno na Ngai enda no tukonana. Gwiraga ni nyanda gukuhutiria nyimbo hii utari wagia na kanya ga gucigua wega. Rwimbo ruru rwitagwo maguta ma Ngai nimo matumaga mundu aume bururi wa geni arathimwe bururi wa geni. Maguta ma Ngai nimo matumire nginya mahindi ma Elisha mokirie Kiiba etagwo Edith Kariuki. Hauno wajakaga muno ati ono ngithamirio bururi-ini wa ugeni ono korwo wi Saudi Arabia. Maguta ma Ngai no megutuma uthereme mwari wa Kihiti. Irathimo ciake irokurumirira kuria guothe gutinda onokorwo wi bururi wa ugeni onokorwo wi bururi uriku kuria guothe uri. Reke maguta ma Ngai makurumirira irathimo cia Ngai korwo hamwe nawe. Ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutirithania hamwe nani kuma rira cihandire thaa 10 na riu etigarĩtie ndagĩka 2 cihande thinacara nigetha gĩtĩ gĩkĩ ngoro gĩũkĩrĩria muthuri hete gĩtĩo muno gwĩtwo Gatonya Wambogwo mena muthee Kĩengei. Ukorwo na muthenya mwega, muthenya wa kĩrathimo wĩna riri wa Ngai na riu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ ũmũthĩ na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen and amen. Bye bye, tucemanie rũciũ rũcinĩ tene tũrĩ na ndungata ya Ngai Pastor Ben thĩinĩ wa Kwigagura Kiroho. Happy new month. Maguta ma Ngai nina miaka 100 matithiraga hinya ono ngĩthamirio bũrũri-inĩ wa ũgeni no igakũrũmĩrĩra. Bye.